Matongoretio nĩ Mwaura wa Mũroki, arũgamĩrĩri a kĩama kĩa mawakiri arĩa matungataga magoti-inĩ ma Ruiru na Thika maugĩte angĩkorwo abithaa a borithi arĩa marathũkirie mĩcinga igoti-inĩ rĩa Ruiru kiumia kĩhetũku hĩndĩ ya gũikia ngono mwĩkũĩrwo wakoretwo auma igoti-inĩ matigũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho, mawakiri maya kũiga mĩro yao thĩ na kũhotomia motungata ma igoti. Koretwo na guidelines cirutĩtwo kuma igoti-inĩ kũgirĩrĩria mĩcinga kũingĩra court premises nĩ ũndũ ũrĩa kwanekĩka before. Koguo nĩ tũrauga na gĩtĩo mũno Inspector General oerere hatua nĩgetha address ũndũ ũyũ, na aga gwĩka ũguo we are ready ta mawakiri a gũkũ Thika chapter kũmera matige kũruta wĩra na mambe metheme kuma magoti-inĩ maitũ nginya rĩrĩa address ũndũ ũcio ũkũ address substantively. Na angĩkorwo tũtikũhota kũmenya nĩa within that time, then nĩ tũkũria mawakiri arĩa me thĩ wa Thika chapter matikarute wĩra nginya rĩrĩa tũkũhota kũmenya nĩ mabithaa arĩkũ. Vita Kinyanjui, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa DCP, aikirio ngono nĩ mabithaa a kũhũrana na itoi. Wakiri Kuria wa Mwangi akiuga borithi nĩ makorirwo magĩkĩra mĩhaka. Ũrĩa mamũnyitire nginya makaratha igũrũ makaendeja andũ arĩa marathiĩ igoti-inĩ karĩ kaũndũ ka gĩconoko mũno. So ithuĩ turauga tũrĩ haha kuga kaũndũ kamwe, mũgerie rĩngĩ. And this is not a threat. Oho mawakiri aya magĩkũmithia thirikari kumana na ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine, makĩenda maabithaa a borithi kwĩranĩra ũgitĩri kũrĩ Akenya othe handũ hothe. Nĩ tũreganĩte nginya na police abductions na tũkaregana na the use of violence kana ũhũthĩri wa mĩcinga within the court premises. Andũ arĩa mokaga igoti-inĩ matiũkaga mena matharaita kana mokĩte megĩciria gwĩka ũru igoti-inĩ. Koguo nĩ mekwenda maheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩru. Nĩ tũraririkana it is less than a year ago rĩrĩa mũborithi arathire magistrate wetagwo Monica Kivuti. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.